wa studio twina Apostle Mary Magdalene Wangui no ndaratheka to ni ambire ni amba kuheka uhoro wa muthuri wake ucio wari wokaga muthenya agacoka gathii utuku na tugithii break gutwirite muthuri wake okaga hindi iria maigatwo nyumba ni kuroraga agacoka agicokithia andu akwa mari guku tugithii break Apostle muthuri agithie muthuri agi riu akigwa twina thina wa nyumba akihama riu nani ngitwara ciana gicagi riu gicoka uka niko ndakorire ni ahamire tondu ni onaga ni tukuiga ni twahetwo deadline riu akihama riu giuka na ciana ri ndathi gicagi ri aciari makiwa matigikana na ciana hau ni ho ndenda riu kwikiria rui haitu ni hakuhi na rui cania riu ngiuria riu gucoka ku ndiramahende iria ndiragirira riu ndacoka na uguo ngikora nake ni ahamire riu ni ho riu ndagithie riu ria twathie tukena nyumba ri ningi agicaria ciana ciare guguikarwo nacio gicagi wacokire nacio riu ndacokire nacio riu nona riu gicoka guka ningi uyu nake ni ahamire riu hau niho kuma hau ndona nyumba ri riu ningi niwe ucio ati ndaracaria andu akwa riu niho ndakimwire riu ri ndariga gukimenya ni ndakuikitie to mutumia nwe uraga riu gacoka gwakwa ndauga riu hau uhoro ucio ukirikira riu hau niho ndonire wira Catholic University na hau niho riu tukiwe maisha makwa magarukire riu nagicoka guka kuhonoka kuhutia gwaku nigetha wambiririe kanitha uyu waku ri wambiriirie ri kujia gwakwa riu ni tuge ndahonoka 94 ri riu ndaikeria miaka 3 ni ya gutrainwo ni ya gukierewa ni atea arafu kuma 94 niguo riu kanitha wahingukire na gikiambia school of ministry kuma hau gikiambirio na kurugama bururi-ini na mahoya na ona hindi ya ithurano ni wamenya hindi ukwari hindi ya President Moi ndarikana he message ndandikire kindehera thina ndandikite snake in the state house ni ndakorwo ndamiona tha ici thiini wa mutamburuko wa YouTube tabo twire horo cio wa njugumeyo ya Moi wogite ya ni oneketwo niki wonete gwathiete atiri ni ukurikana hindi na bomb blast ya 1998 riu ndathia crusade utugungira utakiroto ngionaga thibo gaka ri ka president ri kaigwo metha-ini gagitinanio maita meri nyoke kiuma na nyororo nyoke kiambiria guthi riu thathi kuinya ri niguo bomb blast yokire riu ndetu riu igithumbura mugiuga ati to ko nyoke no ni wira agithire ikuria guthukia no ko ndingia hoire kana njikiondu riu ngiambiria guteki ona iroto more seriously riu ngikiuria riu mwathani akinjiririe horo Kenya ya kiohetwo na maundu maingi no ria riu ona hindu no arikana uria gwaitagwo thakame ni gukubatara thakame ya Jesu igitwo nigetha irugamire thakame ya andu gugiitika kuma hau uhoro wa bururi niho wokire kiambire ukinengirwo ujumbe wa bururi wahunjia ni tuge riu tahunjia ndirikana hindi tondu huria hunjia aingi muno mathia akwa President Moi makaheo maproti makaheo do na ngiandika bishops choose God or Moi ni ndandikire nekireha ngegathina uguo no na nini kurigana wagecino ra ndaumite ri na kurikana ra ndona Jesu ri ndiendaga kumenya to ni njui no igwa riu andu othe ni ona mani makijehereire to ni maundu maingi magithire na mbere na ngigo riu uguo riu ngigwa ni ndagitigwo na mundu umwe Ngai na riu ni uria njira ni ndikura kumenya uria mundu areciria kwenda kumenya ni ndane yana uria Ngai ekwenda kungire mutigire riu ni tukiuga ni njuge no nyonete Ngai to kuma hindi ndakiambira misamanio ya guku school of ministry ya fundithania riu ndikina makanitha ndina missionaries andu marathie nginya nja kuhunjia tuge riu ningi riu na kio nikigitherema ikiingira East Africa nikoretwo ngithi East Africa especially during elections Zanzibar ndari kuo Tanzania ni thiete ndira mari na election Ngai akangurira no arenda guthura tariu ndari Burundi na ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa Burundi ni we kurari na haro muthenya ungi no ndiracokeria Ngai ngatho tondu first lady ni muhonoku na ni pastor ni ngatho reke twambe twethimo Apostle hello kwa tia Jesse gutire na uru turaria nao ngaria na matera kuma tina ndofu we kajiria mugeni ucio muno ni ageithika no wire atiri rugano rohene rwahutia muno wire no ngaiku ni ngatho muno Ngai akurathime ni ngatho ni undu wa kunyitanira na Kameme TV na kuri kiuria tutegucoketie kia ahunjia to ndirona mathaa maitu ni maratengera muno ahunjia gukorwo makiingira thiini wa utongoria na uteti uhoro cio uraunyita atia uhoro cio ri uhoro cio ni urahingisha andu aingi
to nona riu kurigana uria moe muhunjia agire ukorwo akirera ng'ondu na agire ukorwo akiregera mathabahu-ini riu haha ningi hari ungi nake wauga ni aririo agithie agitungate Ngai mwena uria riu ukorora ni uko depend gwisia ni hindi ingi hiwa ngicitungio na ithaa ni mwito gani mundu etitwo tora ikorwo mundu riu ni tuge ta bishop ri ni mundu kurigana na first Timothy chapter 3 kurerwo mundu angienda gutuika bishop no atuike Rugo ni ugienda no atuike riu tuge mu aiko ni kwenda urenda gutuika ri to kiuge umuthi riu reke ngithie siasa no riu tungirora Ephesians 4:11 ri tukona ni Jesu ureta ndungata ciake na riu icio ndungata icio huduma icio ithano ri acio metitwo ni undu wa injiri toru marandi kumakirwo Ephesians 4:11 for the work of the ministry riu ni tuge riu hau ni ho riu andu mekwenda tovaunishirwa ati no wageire guthie siasa ti ne ndungata tondu no aituke ni ndungata ya Ngai na korwo ni andu aratungata na korwo ni ore tungata riu kiria kiu ni ati tondu matikuranaga ri mokaga ahunjia ni marathie kiria no riu ni tani personally kurigana na mwito ria njititwo ni utiri kindu gite kingengerwo kinjiganire na kiria ndina kiu tondu ithuĩ turahota ku appoint nginya ma president ni ithuĩ turahoera nginya governor ni ithuĩ tura choose ma senators ni ithuĩ ma MCA ma MP so to me kutigari utakioneki njititwo kioneki tariki ndina kio ri ni demotion na ni gutharau Ngai tondu seriously ni utungata onacio marathie siasa marauga ni utungata no ni guku depend wititwo utungatire ha riu ni tugera giko mundu hihi arakire muhunjia ri araria rais ni mwana siasa ri ni ngiona atige kanitha mundu ungi atigire mundu ungi aingire siasa-ini na maguru meri atungatire Ngai ku no ni thina wakwa ni uhoro wa riri guikia ikorwo kumwe haha na kuria kungi haha thina wakwa ngi ni atiriri ni pastor kana reverend kana ni bishop ni oya kwaya iria inagira Ngai ikamuinire campaign-ini iyo ni odarega nayo kama apostle ni oya gospel artist matira kuria hoihoi na ti Ngai maragoca ni mbeca mahetwo mathi magatungate wana siasa ucio niguo riu ndirarega tondu ngo ni gospel artist matuikite commercialize niguo ndirenda gukuria tondu wakinya hau gospel artist makoragwo magithi hindi ciothe mirurungano-ini ya giuteti ugatinda gukarumanwo arafu makerwo moke maine hihi uguo ni kwagiriire riu ni ndirona atiriri nyimbo ikineanwo he mundu ri ni cia kugoca Ngai Leke apostle tu aithi mugutini hanini tondu mundu ucio ni arahura hello ndetagwo ndong'anya mbura ndi haha kai ni gwenda kuria mutarani ucio na ndimumireirie mau mothe agereire ndimwire pore na ndimuria ati ni ati angitara atumia aria maragerera maundu-ini ta mau nigetha mahe ukiririria niguo ni ngumuri ni agucokia kiuria kiu nigetha merute nake ni undu wa mau mothe agereire niguo ni thengio ni kwirorera no geithia andu athika ni guthia na mbere wa aini riu thina wakwa ni ucio hena thina ungi ndinaguo na hope kuri andu marathikiria especially wana siasa ndeto ici wona ni kwathio campaign ri ni moya gospel artist ri ona hunjari ma moya ri matukania na maundu maya ri maririkane ndeto itirathirira hau niego mahuthira kugucia andu no ona atukania hunje na atukania gospel artist ni atukania Ngai ni kirumie kwiyethera ago ni twathie ni kugoca ri ndirauga gutika hunjio no riri ha ni harehwo gospel artist umwe ni secular ni ainithia andu ndaci on the same platform ungi ni acoka ati tugoce Ngai au wana siasa ni moka mambiria kurumana no ndigwo ni Ngai uri kuragocwo na ndeto ungitara muini umwire atia ni ngitara muini ndimwire atiriri tondu ingi maugaga ni ministry na makauga atiriri no muhako nao marie ona ni metagwo irabu thiko ici riu ri na makauga ku ni ku ati kwina wira no ndirenda kuga atiriri agoro wititwo i muini ni ngihoya makoro na mundu ungimateithia kumenya kiheo kiu kia uini ri megwitwara atia tondu kiheo kia uini gitiraneanwo gia gwetha mbeca kiheo kia uini gitiraneanwo gia gwambararia andu na gitianeanwo gia kurehera andu kura kiraneanwo kiambararie Ngai na kiraneanwo kigoce Ngai na tondu nituonete aini aingi muno makiambata ukona ni macoka thi wona waigua ni marirĩmbũku kumagacoka thi ndira kumacokeria anja ko ngoro ni moragia niki mamenye gutire hindi ungitukania Ngai
na gutire hindi na ngoma na gutire hindi ungiuga ndiragoca Ngai ucoke ogoce andu no goce ate uge ha tucagure ng'ania oine tucagure ng'ania tithi turamucagura atongoria nao mero wana siasa matige gutukania hunjia toro no ahunjia ni maretikira gutukanio ri mundu ena irehi yake uyo uramutukania no uratukanio eri ni mekurihira kugureke na yangi nao ndi no horo nao ni amaro ya nyimbo cia Ngai makagarwa magacitwa cia siasa ati haria hekiritwo Jesu ri magekira MP haria hekiritwo ndu uyu ngiri magekira governor na ni rwimbo rwa kugoca Ngai tungara waku tigana na ruru wa Ngai agoro nao ni comedian nao ndi no horo nao matige ithako to ni maundu maratukora wangici bururi tukariga go turario niki na nithio turerianiria agoro ni comedian agoro ndahota kurehe jokes ingiteithia na cia mweno ngiri atige ciake gwithondekera ri atige kujoku na ritwa ria Ngai niguo atige kujoku na hunjia gwitwa ta muhunjia kumok matige Apostle ndirero ndagika citu ni thiru ndirenda utare mutumia no miririe muiritu na akenya othe aria matete mwihoko riu ni ndirenda kuga atiriri tutigate mwihoko Ngai ekuo na toni waigua riu ngikwira kuria ngoretwo ngithie na kunjia kuria ngoretwo ngihunjia na kurugama na Ngai na ni ndari ajonora ati kindu kia mbere ni thomete na ni mwenyewe kuona atiriri korwo ni ndoretie Ngai ngiikari ni angia ndongoririe na digwani na mundu wa kire wa part time igwani na mundu ringi no korwo ari wa mundu ungi nie na ni ndagirire gukothie thiete mwena ungi riu ingiuria andu anini reke tuingirie Ngai kihiko-ini ingiuria aria mekuo ono ngoro ni nagerera mutumia ni agerera maundu mari uragerera ni wega uingirie Ngai kihiko-ini na ona agikorwo akimũrĩtio kĩambĩrĩria ri ena hinya wa kũingĩrĩra na athondeke muciĩ ngoria ru ningi athuri nao ri agoro nduri ndukurera ciana ri agoro nduri na bata na mutumia tiga kuhikania tuika ona wenda gutuika fauru tuike handu hako ya mundu kumunyarira tondu ni ukuriha akoya mwana agaciara hare akoyongia agaciara hare akehera akauga ni guthomithia ciana ucio toguo guciara mwana to kumuthomithia guciara mwana to kumuhe irio ni urabatara gukorwo wi hau tondu iyo ni mwito ni ritana ureri uciari ni ritana na ni ugakorwo wi accountable ni ukorio ndakunengera ciana wekiri atia ndakunengera mutumia wekiri atia to biblia gwa mutumia ni kiheo kuma kwi Ngai ko ndi wagicingi kunengera kiheo ukinyarire na uge ni unyendete na ni uranyarira kiria ngunengerete ati maita maya uithanie ngirathi na unjire ni unyendete ko ni wega tumenyerere andu a Ngai na tumenye ati ndetori no tuhuthie na no tuikare ora tuguikara I don't care no he muthenya ugukinya mundu wothe ekuruta ithabu mbere ya Ngai na gwera kumiria wa dada ringi ona aria marahunjia ni gukoragwo no horo ucio ukora kanitha-ini wa dada makuya ashas makuya praise team no asha gutuika muchungaji tarugwe kanitha ingi matangitikira kwe kanitha ingi matangitikira mutumia arie gwe kanitha ingi matangitikira ogoro ni mu kuhe roles fulani andu ethi kana atumia reke tuneane iheo reke wira thini wa kanitha kuringana na mundu ena kiheo no akorwe munini na tutare ona Daudi akioyo ari mundu munini muno Jeremia ari mundu munini no ni ugi wa Ngai uteithagia mundu ni tutige kurorera andu mauthi ni tutige kurora andu na background to no ngoro ni ndoi mundu ngona wiwe kuhunjia no ahonoke Ngai ni agaruraga to ni agarurite na Ngai no eheririe mundu rukungu no na ithu twehererio rukungu ri hau ndina aria nao turabarario atumenye ni Ngai wa twabararia tutikeyambararie tuikare tuini Ngai wa twambararie na wana siasa mamenye this time twe maruini magithie nomination twe maruini no mahake andu no matihaka Ngai nima ni ngatho muno amen ni ngukorwo ngigwita ringi nigetha hihi ugikorwo wina ndumiriri ya bururi hindi no twerekeire githurano kinene na Ngai akurathime ni undu wa gwetha mathaa maku goka nigetha waraniri na wuhe mwihoko mwiroreri wa Kameme TV muthigi wa rorere na ngacokeria ngatho mwiroreri ni undu we wakorwo ukihura thimu ciuma nyingi muno tutingihota kuoya ciothe no ngakihoka rucio no muthenya na no turagithii na mbere na tafarira yari kiretha ni ngatho muno Ngai akurathime na riu tuoye nyamikwo tuthie ndunyu-ini nigetha twambe tumenye thogora na thuguri uhana atia ndunyu-ini citu.
nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũrathiĩ na mbere tũtirũkĩte na tũikereka rĩa mũico no tũtanakinya ikereka rĩa mũico twĩna mũtonyi wa ũmũthĩ na nĩgetha akorwo tũgĩcoka bara nginya tũmehanye harĩa mbugi yatereire mũriha na nĩ ithe wa kũmenya rũthiomi rwitũ na ngakĩona nĩ akinyĩte mũtonyi ũhoro waku mũtonyi wakwa nĩ mwega mũno ona kũrĩa ndauma nĩ kwega na ndatumwo na ngeithi twageithĩka mũno na ndona nĩ wĩthaĩte na nguo cia ũndũire na citũ iria twĩtĩagĩra Agĩkũyũ na mathaga maitũ ũmũthĩ nĩ mweri ũmũthĩ nĩ mũthenya wa 20 mweri-inĩ wa kana 2017 na utanathiĩ no tũgĩthiĩ na mbere na kumenya Gĩkũyũ akiuga ũmũthĩ Gĩkũyũ arauga ũmũthĩ atĩrĩrĩ kagũrũ karĩ ime gatihana ta kae mũhu kagũrũ keime gakirĩte ke mũhu kana gatihana karĩa ke nĩguo na nĩ tũgũkorwo tũgĩikara thĩinĩ wa ũndũire ikereka rĩa mũico tũgũkorwo tũgĩthoma maũndũ megiĩ kĩrumi thahu na mũgiro kĩrumi thahu na mũgiro kũrĩa ciũkagĩra na nĩ ũgũkorwo gĩtũtarĩria kagũrũ karĩ ime gatihana ke mũhu nĩ kuga atĩa ũmũthĩ mũtonyi tũgũkorwo tũgĩtonya maũndũ marĩkũ ũmũthĩ kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria gĩtagwo kũngũ maitũ kũngũ nĩ kei na eni na ji na o kũngũ nĩ kuga atĩa mũtonyi kũngũ nĩ harĩa tugaga atĩ nĩ tũrakenerera ũndũ tuga kũngũ nĩ gũkenerera ũndũ ũcio no tugaga kũngũ maitũ na maitũ nĩ emu na a na ai na i na ti na o maitũ kũngũ maitũ nĩ gũkenerera mami nĩ ũrakenerera mami wanyu koguo nĩ ũmũtũgĩrĩtie gũkĩra andũ arĩa angĩ othe nĩguo tuge kũngũ maitũ na hunyo wake kũngũ maitũ na hunyo wake atĩ ona mũhunyo o ũrĩa othe ahana nĩ kũngũ maitũ tũramũkenerera kũngũ maitũ na hunyo wake niĩ nĩ wa Njeri koguo kũngũ maitũ Njeri na hunyo wake o ũrĩa wothe ahana ndiraconoka kuga nĩwe maitũ na tondũ thikũ ici mũrahũthĩra kiugo gĩtũ mami na mathĩ na kĩ no kĩrĩa kiugo nĩ kĩ maitũ na maitũ rĩ hau gũtware rĩ ikereka rĩngĩ rĩ atĩ maitũ tugaga atĩ mũndũ ũyũ mwana nũ nĩ maitũ wao gĩtugo njigua ũkĩrwo rĩu ũguo nĩwe ũĩ mwana wake nĩ wao no haha rĩ tondũ no ũkorwo ewa ũrĩa na no akorwo ewa ũrĩa na no akorwo ewa ũrĩa no mane atĩrĩrĩ we rĩ nĩwe maitũ maitũ o nĩwe maitũ nĩwe ũĩ kĩhumo gitũ nĩwe ũĩ baba witũ tondũ twaga gũkorwo baba ũrĩa twĩ nake tiwe no we ũcio twĩ nake ndoĩ kana tiwe no arakiuga tũrĩ ake no maitũ nĩwe ũĩ na nĩkĩo ndĩramwĩta maitũ tondũ niĩ nawe no rĩ ũngĩ tũciarĩtwo nĩ maitũ nake ũrĩa niĩ ingĩtua kuga o maitũ tondũ mũndũ ũngĩ gũtetera nũ maitũ nĩwe ũĩ mayanyu gũtikoragwo na mũtonyi gũtirĩ kũngũ baba aca hatirĩ kũngũ baba andũ matikenagĩrĩra baba wao reke njuge Mũgĩkũyũ hĩndĩ ciothe etanagio na maitũ ũkaigua kwĩna ũretwo wĩ wa mũhĩrĩga wa ona ũngiuga wa Wangarĩ Mũngarĩ Mũgacikũ Mũmbũi nothe nĩkĩ nĩ maitũ tondũ ũcio nĩwe tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa kwĩ wa Mũyũ rĩ wa Mũyũ nĩ wamuona nĩ kairĩtu karĩa karĩ kanini
ka gikuyu karia kana gikuyu na mubi no kale kaitu kale kanini wa moyo toguo ri wa moyo ri riria gwathia gwetha kirira tukiaria kirira gya gikuyu ri ndari mukinyu no ni acokire kigia ciana no agia ciana ri agiri na thuri yao ari anyina aya angi koguo ri ciana ciao ndaigatirwo ari oku mucie kana wa moyo ciana ciake ri nicio ciatirwo Aisha Kamoyo no riri tondu ni aingi Aisha Kamoyo Aisha Kamoyo tondu ni wa moyo no gutuikaine ithe no tondu ni ithe aingi no henau maitu hau riguo niguo ningacokia ngatho mutonyi hihi niki tungenda kumenya kuhitukira ritwa riri kungu na ng'undu iratwarana kindu kimwe kungu na ng'undu tondu awa ni wandigeire ng'undu na kungu maitu na hunyo wake no tigane maitu ri ndingatigeirwo ng'undu ni watigeirwo ni awa ng'undu ni undu wa maitu koguo kungu maitu ona gutuika ng'undu icio watigeirwo ri baba mundu uria oi mayaku ri ni maitu ni ngatho muno mutonyi niguo ni tokorwo tukithomithia maundu meri kana matatu na ngakihoka ati ni wamenya kungu maitu ni kuga ati ni gukunguia kana ni gutugiria maitu na ritwa maitu kana mami wanyu maitu ni kuga maitu etagwo maitu tondu niwe oi kihumo kiria wa kuria waumire na riu ni ikereka ringi tukuga atiriri gikuyu akiuga oro ringi gikuyu akiuga atiriri kaguru karime gatihana kemuhu mwarimu uguo ni kuga atia kaguru karime gatihana kemuhu gikuyu thimo cia mugikuyu ni imwe na igiri na mugendi wa gatatu itithiaga imwe kuringana haria uraririria thimo iyo ni tuthiaga tukahuthira ta kwa muhiano kuhuthiriria hanini ati utathiaga ugaga no nyina uyu kuruga no ucio ni mwana nake mundu uigana uguo uigana tawe ri era utathiaga athinjaga mwati ndurume igicego iwe ngiri kuringana haria tukwaririria ri hatikire ona ingi nditari tukira hau uguo na ukaguru karime gatihana kemuhu koguo atiriri nawe rauga kaguru karime gatihana kemuhu kutuga kanyoni karia gokiraga tene no kona gakigunyukiria no kona kigunyukiria kiega na ukaguru karimbe gatihana kemuhu to ne njukirire ndoimagara mutingihana na mumagari no wajo cigana igire mumagari no wajo igire ni ngatho muno mutonyi na ni ikereka ria muico tugukorwo tukiaririria uhoro wa kirumi thahu na mugiro na mutonyi witu ni egukorwo agitugereria na ihenya nigetha tumenye kirumi kiingagirirwo ha mugiro na thahu no mbere ndaya twambe tucemanie na Ndung'u wa Mburu ambe atukiri uguo thiini wa ing'aratua citu na nigetha tumenye muthianiriro wa ngari we mwena uriku ngatho muno wa Ngeci na ndarora mabu itu muthenya wa umuthi na kana ithaa riri ndarora mabu uri hana ngona ndina kiaha muno tondu uria mabu ino ihana ni tondu o uria ngwiraga mwiroreri wa Kameme TV ni ati mabu ino kundu guothe urona mikarara ya rangi wa nyeni uguo ni kuga ati mikarara iyo ni kuga barabara icio uguo ihana itire na thina wona kundu guothe kwina rangi mutune ukamenya ati barabara kou kwina muthianiriro munene muno wa ngari koguo no ngirora mabu itu uri hana thaa ici kwina kundu kuingi muno kwina rangi uyu mutune kana rangi wa thakame uguo niguo ndirageria kuga na twanjiririe na barabara ya kuma kuria mwena wa Mombatha guka mucii wa Nairobi ungirora kuma haria oria tugutigite rucini kana hindi oria tugutigite haria kabere kuma haria uguo mwena wa airport umite kuria mwena wa airport ugiuka mucii munene wa Nairobi ni ukuona ati hena muthianiriro munene muno wa ngari umite mwena haria uguo hakuhi Syokimau ngari haria session ya ngari ya mwaki ya Syokimau ukite nginyagia session ya ngari ya mwaki ya Imara Daima hau uguo hothe hena muthianiriro munene muno wa ngari king'aratua-ini kia Mombatha guka mucii wa Nairobi na noguo kuhana kuma haria uguo Bellevue haria uguo hakuhi South B ugithie kuingira kuria South B
na South Sea na barabara ya Lang'ata onayo uingirite kuma Lang'ata ugiuka mucii munene wa Nairobi ni urona barabara yo uri hana irangi mutune wirireire rangi mutune uguo ni kuga ati hena jamu nene muno kana hena muthianiriro munene muno wa ngari neyo jamu yukite igathie ikahituka hari uguo Nairobi West igoka ginyagia kiharo kia Nyayo hari uguo hakuhi na Kumatumega hau uguo hothe hena muthianiriro munene muno wa ngari ni kuona ginya barabara yo ni tuikite ya undu ucio ni ucungiriirie gukorwo ati ginya barabara ya Lusaka ona barabara ya Bunyala ciothe ni urona ati ina muthianiriro munene muno wa ngari twehere mwena wa Mombasa Road tuigire mwena wa Thika kuingira mwena wa Nairobi Nyambe Ndore barabara ya Thika kuma Thika kuingira mucii wa Nairobi ukona ati barabara ino onayo urutete hari uguo kuma Survey ni urona ati ucio ni rangi mutune uthiete ukahana to ukuiririra hanini na ugathiete ukuiririra ukona ati kuma hari uguo Survey uke uhituke utalii uke uingire ginya Muthaiga ni urona ati barabara iyo hena muthianiriro munene muno wa ngari koguo agikorwo hihi haria uri kana agikorwo nduri urauma nyumba nginyagia thaa ici ni ukuona uria barabara icio ihana ndore barabara ingi narua muno na Nyambe Ndore barabara ya kuma kuria mwena wa Westlands nino ni barabara ya Waiyakiwe ukona ati onayo barabara ya Waiyakiwe ina muthianiriro munini wa ngari umete mwena wa Westlands ugiuka kuingira mucii munene wa Nairobi onayo ina muthianiriro munini wa ngari ina muthianiriro muno wa ngari umete hari uguo kuma Kangemi ugiuka kuingira ginyagia Nairobi barabara ya muico ya kurora ni barabara ya Jogoo kana barabara ya Jogoo Road ni ndĩrenda kurora haha narua muno tuone barabara ya Jogoo Road nayo hana ati tondu onayo barabara ino rimwe ni ikoragwo na thina muno ungirora barabara ino ati kuma hari uguo session ya ngari cia mwaki hari uguo Jogoo Road ni ukuona ati kana Makandara ni ukuona ati ukite ugerete hari uguo Uchumi Likoni Road ciothe hena muthianiriro munene muno wa ngari ukite uguo kuingira mucii munene wa Nairobi hari uguo muthiururuko wa ngari mwena wa kiharo gia City ni ukuona ati haha hothe nginya kuingira guka ugerete Kamukunji hena muthianiriro munene muno wa ngari no uguo niguo mabarabara thaa ici mahana wona ati riu irorete thaa 2:35 uguo niguo mabarabara maitu mahana muthenya kana ithaa riri kaniria thiini wa ing'aratua citu na twahamenya uria kuhana na ni ngatho muno mwirore ni undu wa kuthiite na mbere na gutuma ndumiriri ndarora Facebook ngona Alice Shiko arauga tuko tuned sana Freddy Jega tuned Kisumu show iko tops na Kelizi Ndung'una ikurutwe hamwe muno rikiratha na show ni njega na Siropere hamwe sana kiatu ya kukanyangia story tuko ndani hapa Nanga Kakuzi Road na Murang'a marakiuga tuko ndani na ni ngatho muno ni ngatho buru na Wageshi ni undu wa guturehagira show njega na ni undu wa gututhomithia Gikuyu aretwo Festus Cory na Jedida Kisii Estate mwena wa Thika marauga me tuned na ni ngatho muno Sir Nixon buru Ndugire akiuga ni me like sana ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na gutunyitira na Ambitious Alice mwene na Ivasha ni ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithwe na ni ikereka ringi ria unduire witu kuria muthi turathoma thiini maundu megie Kirumi Mugiro na Kirumi Mugiro na maundu maria mangi na twina mutonyi na haha nigetha akorwo agitutariria maundu mau uria mundu aingiraga na uria mundu aumaga uhoro waku mutonyi urori wa ni mwega ikereka ria mwisho ni yo riu withaite uguo ndi thaite muthi turaririria uhoro wa Kirumi muthi tukwaririria uhoro wa Kirumi Thahu na Mugiro icio ciothe itihanaine ambo tutware thiini wa Kirumi kai nyambe kuheria tena kinya Kirumi-ini njuke kindu gitagwo Thahu Thahu ni ria wathie wagarara watho kana waria kindu kigirie wina Thahu weka undu mugirie na undu ucio no ucokere na no witherie we ucio niguo Thahu niguo Thahu weka undu mugirie na itana reke uguo ri nyambirie gwika undu mugirie Thahu ucio wina Thahu ni we thahia
gwithahia ni kuga ni wa tareke turikane atiriri ni turathie handu kana tureka undu na tu undu ucio turathi gwika ri ni twerana tukarokanira na twarokanira ri uria turatiganira gwike ri nduneka aiko turugire mundu athie na ndukarie ndukarie nyama tariu turari mahinda mangi kurego ndukarie nyama makwenyerekia ndukarie nyama ucoke uthie urie nyama koguo ri wina thahu na hindi yo thahu umagwo atia thahu ri to ni wamba wethahia ri ni nginyagia uthie ukacarie mundu kana urekerwo uhoe thinjo kwi mundu uri ohiteirie ngai na hindi ringi mundu thinjo yahoyagwo wathie kuri kindu wakua ugihoya thinjo ukihoya thinjo ri haha he kuringana na uria kana ne ukurekera kana mukurikanira egukwira atia egukwira atia koguo no agwetie kindu kingi ni undu wa kuruta thinjo no agwetie kindu kingi kiganainie na undu uria wikite ucoka ona hau uguo turi hau hena mehia na thahu ti undu umwe tondu weka mehia wethahia tondu weka mehia ukimenyaga mehia ni gwika undu ukimenyaga gwika undu tekumenya ti mehia tondu ndungimenya kana ni mehia no ingikwira ni mehia ndukaneke atia ungiririkana turugire kindu kia mbere horo wa kwamba gitagwo kuigua na gwathika handugira kuigua na gwathika wambe wigue ungikeigua ri na ndagukania ri no menya ni weka mau ni wehia hatithiaga uguo tona ni ui Tauga thahu ni gwika undu mugiro kana kugiri mundu mugirie na undu murarikanire na mundu ugathi ugeka mugaru no uguo murarikanire na tungi undu ucio wa weka uguo ri wina ki weka ki mugiro gukira mugiro weka undu mugiro na ni mugiro ni twarikaniire ni mugirie mugiro ni mugirie ni kindu kigirie tarora thirikari ni hena nyamu twathaga itagwo ki gatiba no twathaga thindu kwi kumunya gitokwa ki uri ungi ni uru haya igukugutha niwe ni uru kugutha ni uru to ni ui ni kugirie ungimunya gitoka kia mundu ri ito wite andu aya aguthima makumunyire no muka maguthimire no riri wathima heke weka atia weka undu uria mugiro ugiritio niu ni gatiba ni giritie koguo ri uguo ni mugiro ri tariu urakora andu maingi tariu ciugo nyingi turahuthira uru kiugo ukahuthira kiugo kiria gigwitwo mehia na ungithi haria ri mugiro mugiro na mehia ti undu umwe tondu guo yageria kuga ati ni wehia tondu ni weka undu uria twarikaniire twika atia tukiuga ni twagiria gucoka koguo mugiro na mehia ni undu umwe mugiro na mehia ni undu umwe ni gritwo riracaririo ringi tarora ringi igikwira atiriri na kagiro ngaigua mware wao mware wa Kariuki uigue muthuri waku wa kwanyu kana thoguo auga kagiro ngaigua ni urugarugitie maguru ugathie ku kuhika kwa bari kana mukiro uria kagiro ngaigua koguo ni akugiria koguo ni mugiro koguo ri ni mugiro ni akugiria ucio ni ki ni mugiro ona ni uriraga ciana na guka ugite mutikana kwina ni kuri mugiro kwa bari ya ng'ania mutikana kire roi ruru muthie roi rwacume muthie mukahike ku muri mori ungi tondu ni mugiro no emu auga kagiro ngaigua no akua ri urigwe na mugiro akua ri ungika undu ucio ri ni kirumi ni ukunyitwo kirumi giokaga hindi ria mundu akuite kana emuoyo kwi kirumi kia wi muoyo na hau ni tuguka uguo gwi kirumi kia wi muoyo na gwi kirumi giokuite kuri handu haugagwo kirumi kia mundu wi muoyo gikirite kia uri irima ni twarikie thahu mwarimu ndauga thahu no na gwithahia ureka undu withahitie thahu magana na gwithahia tugithie kirumi ni kenda kwa atiriri muthuri
ũngĩrwo ũndũ mũndũ ũcio nakwĩre nauga na nĩ kĩrumi nauga na ndikanaigua kĩrĩte Kagiro Mutonyi no uturekere tuhe thimu nigetha tucokerie Waweru wa Mathira. Okay. Hello. Kwega my sister. Ni kwega muno Waweru kuhana atia? Guku kira kimanda ni muciora munene wa ngorano ndikiri mwena wa Mathira na niya maikerete makijitabu ya ngoma. Hau muno thu ya ngoma. Ngeithia muthuri ucio muno ari areka wega muno ni tutara uhoro wa ugikuyu wi. Ni ngumugeithia. Na riu maundu ma ugikuyu to ni mateanĩirio makĩoneka tondu mũhĩtũke nĩ mahinda rĩ. Tamũria ũndũ ũcio kandi arona rĩu ũndũ ũcio tongĩcokerera tondu ũndũ ũcio ndwateanĩirio mũno. Na mũkĩgeithia aikari othe a Mathira na kinya MP Mranjua Rigathi Gachagua tithia ithayũ. Nĩguo thũ ya ngoma nĩ ngatho. Ni gukorwo kimwira uhoro ucio wa gucoka Baranginyo na hihi tuma uhoro wa Kirumi Kirumi ri ugikona thikeno ri igikwenda kuruma ndagwika atia ni wanuma ndagwita kiugo kada kwira undu utaragukenia ni wandakaria ndakurakaria ndaguo ndagwita kiugo kiria koguo ikotuga ati ni aranumire aragwitire atia Mwalimu ni undu wa Kirumi ri reke twariririe uhoro wa Kirumi muno thiini wa gwitu ni ng'undu muthuri ng'ania akauga ng'undu ino ndikanendio na ugagikora andu ni marenda kwendia tondu mena thina undu tocio wikagwo atia nigetha no ugi ucio no ugukwo wa kwendia ng'undu ungendia ng'undu hena undu werekereire handu hau tihagirie no kindu kiria kiho ni atiriri wendia wiki atia ng'undu no watigeirwo no ni awa wendo ungienda gutigira ucio ungi kindu kia mutiganiro na nikio ndiretwo ihogo na kio ucio ungi ndina urani ni gutugo njitwo ihogo mwana ucio ngetwo ihogo takamute karia gakoneaniririo uthio neaniririe no ungithie unuheri no kunyitwo ni Kirumi Kirumi kiu ri ni kiumagwo ni ukwira gwe Kirumi kihorohio na gwe gitari horohio kurohorohia ni kuga atia Mutonyi ungimenya uria wikite ri uhatuga ucoke magomano-ini manjira wambiririe ha tondu he Kirumi kia Ngai na he Kirumi kia bururi na kiawa na he Kirumi gia ciari na he Kirumi gia utakuigana cigana inya twambe tuthie gia utakuigana ni Kirumi kiriko Kirumi gia utakuigana ri kindu kindu utakuigana ri nikio kirite bururi witu kana ruriri rwitu rurathira ni ndu wa Kirumi giki gia utakuigana tondu riu ri urathio koya ng'undu ni urakora ku mundu wina ng'undu yake na yandikithitio ni andu tatatu mena maratathi ma ng'undu iyo no riri uhoro uyu wa mani atiriri ng'undu ino ri yari ya mundu utari hinya na ni hoera mugite atiriri ati ni uria wa kirimo witirimagia na mugi tondu ni kirimo ukahuthira kamwe kariku ukoya kamweke kau getirimia na mutirima wake kamutiga atari tondu ndari na hinya tawe na akuria kamwe atiriri oi mwari wa Kariuki nduramenya haha niho ndatigeirwo ni awa ukanjira atiriri ndina ki maratathi thie kuri uthiaga mwari wa Kariuki wena ki wena kigaragari giaku ke hauja kigaragari kuma haha ri guthie kuria gwitu kwa gavana Kabogo ri kigaragari ni ngari guthie kwa gavana Kabogo ri na wena kigaragari ri na nie ndena kamugo tirima gakwa haha ri ngakinya ri ndugakinya reke tuwe thimu kuma Uplands hello uhoro waku akwa timuru turaria nao na kuma mwena uriku turaria nawe kuma Uplands uria kiuria giaku ngwira kamurutani atiriri handu hau agweta uhoro wa thahu ri hau he handu hatana eka ati wega atanarunga wega
ona gũtuĩka nakĩo gĩkũyũ gĩtikĩrĩ mwarimũ rĩ nĩ harabatara atarĩrie wega tondũ angĩkorwo nĩ kĩndũ ta thahu rĩ ti ũndũ atĩ twĩrane ũguo atarĩria atĩ twĩrane tũcemanie handũ nĩ ũrege gwĩka kana ũrĩe nyama kĩndũ kĩrĩa gĩthahagia mũndũ rĩ nĩ kĩrĩa ũngĩrĩa ũngĩnyua na nĩ kĩndũ gĩgwĩkĩre ũndũ ũngĩgiria rĩngĩ ũthiĩ mbere ya Ngai kana ũndũ ta ũcio na angĩkorwo nĩ mũgiro nĩ ũndũ mũgirie nawe ũthiĩ ũwĩke nakĩo kĩrumi nĩ mũgambo muge mũgambo ũcio nawe ũrege kũũrũmĩrĩra rĩu nĩ ũrehagĩra mũndũ thutha ũcio ũkamũrehera mathĩna nĩ ngatho mũno no nyende atarĩrie wega ũhoro ũcio na njĩra ĩyo nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhũra na ũgeithie andũ a plans nĩ akorwo akiuga ũhoro wa thahu na thahu thuhira tatirĩrĩ nĩ ũndũ ũguo agweta ũndũ kĩndũ ũngĩrĩa gĩkorwo kĩna gĩkũrehere thahu ona ũndũ ũngĩka ũkũrehere thahu tareke ngũcokie thutha ndikwenda gũkinyĩra hau ũguo no nĩ akiuga wega he kĩndũ gwĩtagwo ũhoro wa meĩga mũthuri ũcio ya burandi nĩ ikũrũka hau mũrĩngĩti hanini ikũrũka hau mũrĩngĩti rĩ he kanitha wa akũrinũ wĩnaha na hau athiũria nĩ ekwerwo ũhoro wa meĩga nĩ kũrĩ athuri a meĩga nĩ kuga atĩa Mũtonyi nĩ kwĩima koguo rĩ athuri acio me kũu rĩ tondũ nĩo magatongoria kĩgongona rĩ na nĩ athuri mĩaka yao nĩ metĩkĩrĩtie gũkorwo no mathiĩ ũrĩrĩ hau hau itekwenda gũkinyĩra mũno no metĩkĩrĩtie atĩa no tondũ nĩ mekwenda gũtongoria kĩgongona kĩrĩa rĩ makamba kwĩĩga nĩ gwĩka atĩa kwĩima koguo agakorwo ena nyũmba ĩha agathiĩ agaikara nyũmba ĩrĩkũ ĩyo nĩgetha akorwo eimĩte ũndũ mũna Mũtonyi reke twambe tũrĩkĩrĩrie haha gĩkirumi gĩa ũtakũigana nĩgetha tondũ ndĩrerwo mathaa nĩ matũtengeretie mũno atĩ kĩrumi gĩa ũtakũigana nĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya gũgũkĩra ndarĩ na hinya irumi nĩcio ndataria nĩ mũthemba ĩna koguo ndarĩ na hinya koguo rĩ no ũkore kana karĩa gaku kana ka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkagũthe na rũkũ wakagũtha na rũkũ rũtekĩte atĩa rũtakaigana rũkũ koguo rĩ gekwĩra Ngai wako kaũndũ gekwĩra Ngai koguo nĩ kera Ngai ũguo nĩ gekũgwatia kĩrumi koguo nĩ gũtauga kĩrumi kĩo rĩmwe wĩkĩrĩte kĩorĩ irima kana kau rĩ gekwĩra Ngai angotha tondũ ndirĩ na hinya na nĩkĩo weka atĩa ndirĩ na hinya wa kwĩyũrĩria na nĩkĩo tauga kĩrumi kĩorĩ muoyo tondũ kana karĩa gekwĩra Ngai wako kaũndũ nake mũndũ ũrĩa watunya kĩndũ rĩ tondũ wĩna hinya tondũ we nĩ ũgũthiĩ nginya igoti-inĩ na ũyũ ndarĩ nginya kĩndũ angĩka atĩa angĩrũgamia ndarĩ na kĩndũ angĩhũthĩra athiĩ igoti-inĩ nakĩo tondũ na mbeca cia gũthiĩ igoti-inĩ rĩ ndakĩrĩ akuga akera Ngai wake na nĩkĩo kugaga atĩrĩrĩ ndagũtigĩra riũa na Ngai ũngĩkĩigua mũndũ akwĩra ndagũtigĩra riũa na Ngai wĩmenyerere mũno tondũ ndarĩ handũ hangĩ angĩthiĩ ũcio nĩ mũndũ ũtakũigana na nĩkĩo ona kwĩna andũ aingĩ mũno Mũtonyi irumi nĩ ciumagwo ũngĩmenya no ũcoke rĩ ũcoke magomano-inĩ ma njĩra rĩ nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũthahũka nĩ ũkwĩyeheria ũmenye harĩa mbugi yatereire mũriha angĩkorwo na kĩndũ kĩene rĩ mũcokerie irumi icio mũndũ wĩ irima rĩu ha mũndũ wĩ irima nĩ hahũthĩkaga magongona marĩa mahũthĩkaga tondũ rĩu rĩ ũgũcoka ũgĩkũyũ-inĩ nĩ gũtikĩrĩ akorwo wahĩtĩirie Kariũki nĩguo na Kariũki rĩ tondũ nĩ ahurũkire nĩ kĩeheragio tondũ ũgũkora mwana ũrĩa wĩtagwo Kariũki na angĩkorwo nĩ mũndũ mũgima ũguo ũherere Kariũki ũrĩa mũnene Kariũki ũrĩa mũnene wĩ hau ũthiĩ ũmũherere ũmwĩre ndekire ũguo nĩ ũndũ wa gĩkĩ na gĩkĩ na rĩu rĩ ndeka atĩa koguo Kariũki mũnene no ahote gũgũthahũra tondũ mũndũ ũcio nĩwe ũtuĩtwo ũyũ mũtigaire Kariũki no Kariũki nĩ gũtugire Kariũki no Kariũki tondũ atuĩtwo Kariũki o ũrĩa ũrĩa warĩ kĩambĩrĩria tondũ rĩu ona korwo wagũrwo rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ indo ciaku ũngĩnengera ũ Kariũki ona maitũ anyu eho rĩ mekũrũgama nao na Kariũki ũcio
ucio munini ndungirugamana Njoroge niguo ati tondu na kigaragari kinene Kariuki kaugo kana na muithikiri ri ni kumukurugamana nako. Na hihi Mutonyi ni ugukorwo gitwira horo ucio wa gukorwo wa ruracio ni ugukorwo gituthomithio horo wa ruracio na no wagirire gukorwo akiamukira ruracio rwa mundu na hihi agikorwo mamu wanyu ndaracitie ri ni wagirire gukorwo kiracirio kana hihi ni makinya marimu marumagirwo no tutanatiriha kiugo giaku kia muthia Mutonyi ni kiriku? Kiugo giaku kia muthia ni atiriri nyumba itu rurire rwitu twitheme kirumi giki gia utakuigana na menye kirumi kia uri muoyo gikirite kiore irima ndakuigana no ni muracemanio ha agathie ena mukonyo wihacite ena mukonyo wihacite ni mundu wicoketie tondu ndari na muruiriri ari ona riua na Ngai agutigiire riua na Ngai na mathina mari ari onaga ri uriuragia urikoragwo na ndiru umuthi na rucio noke urirumagirwo ni ndiru o muthenya ni ngatho muno mwari Mutonyi na Ngai akurathime ni undu wa gukorwo ugituthomithia kana ugitutonyia maundu mau megie mugiro kirumi na thahu na ni njui no tuguthie na mbere na guthoma nigetha tucoke Baranginyo. Ngai akurathime wacoka kwanyu ri ndukimageithie no mere Kameme TV ni mendete acio ngumera Kameme TV maikae o hau mari kare kirio kariku o kau nigetha kiroko giki tuguka ri twike atia turokanire tondu mumagari tugire na wanjwa cigana na wanjwa igiri nyumagare tondu kaguru kareime atihana kemuhu ni ngatho muno tugukorwo tukinyitanira na ndungu reka tuone uria nao aundu maugite thiini wa rurenda rwitu rwa we ni wamba kunyita undu o wothe horo wigie mugiro thahu na kirumi muno kwanja hau muno ha thahu wa kunyua gwika ni undu wa either ukorwo rite kindu kana wikite undu uramenya hau hena kaundu bakorwo wehereire kundu kumunene muno ati thahu ni wa kunyua akuria na mundu no agwithuire mukonyo kwanja guka wanyu akigwithuira mukonyo no wona thina riu niki kiandikitwo thiini wa nenda cia utamburukia wa mohoro ndarora haha ngenda-ini citu hena maundu maingi muno maugitwo guku na ndirona muno andu akuria gwitu mwena wa Rari ni maritie muno makiuga ni mekwiroreire muno uhoro ni mekwiroreire muno Shararuko no reke nyambe thome haha he mundu witagwo Karonguku akiuga Gesha Limuru